Nĩ mũcemanio wa aruti wĩra a thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ũgĩtongorio nĩ ngavana wao Kĩmani Wamatangi makĩarĩrĩria makinya marĩa matanyĩte gũtacũkio nĩguo kwagĩrithia motungata ma mũingĩ kaũntĩ-inĩ ĩno. Aruti aya a wĩra nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ ũtongoria wa thirikari cia nahau kabere, amwe ao makiuma na kũũmĩrĩria, no angĩ magatiganĩria wĩra wao na gũthiĩ gwetha ciĩbarũa kũndũ kũngĩ. I have other friends here with crutches, others with wheelchair. They are not able to access the offices. And since I reported here in 2014, we were told there was that budget to create some ramps. And even today, they are not there. Tũheagwo ciringi 700, ngagegeria gũcithima, ti tigiti ti kĩ, ndũtũiguĩre tha mũthuri, na Ngai nĩegũkũrathima. Marauga o gũtirĩ hĩndĩ manauma mũingĩ motungata marĩa ũrabatara makĩmenyaga, ĩndĩ wagi wa indo cia kũmahotithia kũruta wĩra wao nĩ ũndũ ũtũmĩte magakorwo makĩhũndũra aikari na mĩciĩ matatungatĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sometimes we are telling the citizen to go back because there is no paper to print a receipt. Na hiyo pesa tunaitaka hapa, si ndio? You are inheriting a workforce that has been almost dehumanized with the words of labels like casuals. They lack dignity with those kind of words. You are inheriting a people taking care of patients in Thika Level 5 and have not been paid for the last 6 months. Ngavana Wamatangi anĩrĩire nĩ nginyagia macenjie ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Kĩambĩrĩria kĩnene akiuga nĩ kwamba gwethana na aruti a wĩra arĩa mandĩkirwo na njĩra cia ngungo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaũntĩ ĩno ĩhũthĩre makĩria ma ciringi mirioni 600 o mweri ta mĩcara. Pia sisi itakuwa inabidi tunaona productivity ya kwamba sisi tumeconnect hiyo payslip yako inakuwa printed automatically mpaka wakati ulikuwa uko na wakati haupo. Usikuje kulalamika jameni. We must have a head count of our people. It does not necessarily have to be ati watu wakuje queuing, but we'll do a registration of our people. That is how we are going to do the head count. Nĩ orĩtie aruti wĩra aya matigetigĩre kuona gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkũbutwo rĩrĩa anĩrĩire mbara ya ungumania nĩguo kũgitĩra mbeca cia mũingĩ. Usipoheshimu, ukishika hiyo shilingi 1 hivi uweke kwa mfuko, jameni, wewe weka na uombe sana tusikutane mahali na nisikujue. Kwa vile mimi nikikujua, hata kama wewe ni rafiki wangu wa miaka 10 ama tulionana wapi ama tunajuana namna gani ama wewe ni nani, it doesn't matter. Hakuna mtu mwingine atakukimbiza kwenye hii kaunti mpaka ndani ya koti isipokuwa Kimani Wamatangi. Mimi mwenyewe binafsi na sitaogopa. I will Kũrĩ aikari a Kiambu, Wamatangi arĩ hamwe na mũnini wake nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria maũndũ marĩa mothe merĩire mũingĩ na makĩria gũtigĩrĩra nĩ magĩrithia motungata wabici-inĩ ciothe cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.